Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV, ngagĩkwĩra maũndũ nĩ mega sana gũkũ no kũmonoraicwo ĩ gũkũ no kũrutĩtwo ngai. Rĩu rĩ, ndakena mũno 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 mũno, nĩndamenya nĩ mũnjĩroreire kũrĩa ũguo, ndĩrakwarĩria ndĩ rĩera igũrũ nawe ũkĩrĩ mũciĩ. Thengiũ mũno, ngakiuga nĩ wega tondũ ndamenya nĩ ũgũkĩnjetereire. Ĩ aitha wa Kanji kũrĩa ũguo Naivasha nĩ mekũnjetereire, na Waris kũrĩa ũguo, andũ aingĩ nĩ mekũnjetereire. We ũkũnjetereire nimefika, no nĩ gathabarĩ ũrĩa koguo niko huku tũkũinĩre wega live rwĩmbo rwĩtagwo Sensa Kamau Koma, na maũndũ magĩkorwo me very good na very nice. Waragia nĩ rĩ ũmũthĩ tuko ndani twĩ haha na mũtiĩtaga minji, ngakwĩra ti minji, nĩ seedless. Wa nĩ seedless. Atĩ gũkũroga ũrutĩtwo ngai. We gũkũ wakũmonoraicwo mani. Tũtanagĩkũmonora ici. Ũrakinya wĩtwa kĩwando nĩ kĩharo. Kona. Ũgĩkorwo ũtarĩ na itirio, nĩ ũkuona mwaki. Ĩĩ, wĩna itirio ũmũthĩ? Itirio rĩ sawa. Ĩĩ. Twambĩrĩrie kidogo kana twambe? No ũrĩa ũrĩ nja nĩngorwo ndĩbangĩte. Ĩĩ, ambĩrĩria na itirio. Itirio rĩa mbere nyambaga gũkũina rwĩmbo rwĩtagwo Ngai Atũhe Sensa. Kabisa. Na gũkũhutĩria live live ũmũthĩ na gatarama live komĩte wega biũ. Ngai nĩ mwega gũtinaira. Gwakwa Wĩ kuma mũsupu. sawa, niko supu. Ah, uko supu. Thank you, wonderful, nĩ Ngai. Eha people. People nĩ anyitirwo. Aranyitirwo kũ? Nĩ tũmĩhang'o twa kwamba gũtwara mwana cukuru, no Oh. I think nĩ acoka mũciĩ. Nguga nĩ borithi. Aca, nĩ tũmĩhang'o twa gũthiĩ twara mwana cukuru, no nĩ agĩcoka. Gũthaitirio, gũthaitirio. Rũmwe rwĩtagwo Ngai e Sensa, na niĩ ngwĩra njikara ũrĩa kũhana. Plan A yarehe ndirĩ, ngahũthĩra plan B, na Ngai agĩkũrathima matarĩ na ndirĩ. We njĩrore na nĩ ngũ entertain nũkũinamia. Ngwĩra rũmwe rwĩtagwo rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩnyihĩtie mbere yaku, nĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ. Kũrĩa kũinyaru mũno, ona ũkamenya tucoco ngoro yaku. Ngai e sensa nĩguo ahote gũsensi thũ ciakwa nĩ irĩkũ na arata akwa nĩ arĩkũ, tondũ mahanaine ta wambũi mũrĩ ndũhũ kana tũbunda tuna no mũtheru waku nĩwe bataire ahũthĩkage thĩinĩ wakwa ta sensa, nĩguo andeithagie gũkũra na andũ arĩa tũratungata amwe ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai e sensa nĩguo hote oi thũ ciakwa nĩ irĩkũ na arata akwa nĩ arĩkũ, tondũ mahana ta wambũi mũrĩndũ kana tũbunda twana ndingĩmakũrana. Ĩ ndũngĩenda kũmakũrana we ũtoĩ sensa nĩ kĩ. Sensa nĩ kanyamũ gaka wĩiguaga gakoragwo ngari-inĩ, wagũtha ngari ĩkamba nyui nyui. Ĩ roho mũtheru thĩinĩ waku nĩ ũkũhota gũkũrana na mũndũ ũyũ tũtiratwarana wega, mũndũ ũyũ ndaranyendera mawega. That is a sensor, angĩkorwo ndũkĩũĩ. Kabisa. Ĩĩ. Wĩna kangĩ ka matirio kamwe? Kamathirio, tũmathirio nĩ tũingĩ. Ĩĩ. Gũtha kamwe arabu nĩgetha tũikare thĩ. Nĩgetha tũikare thĩ. Ĩĩ. Rũrũ rwĩtagwo Kamau Koma. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu Kamau rũrũ- akome. Ĩĩ, nĩ kũru mũno. Arakomie kĩ? Akoma kũringana na ũrĩa kũhana. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ kũru. Ĩĩ, to kĩrĩa wona testing microphone ti kwega. Ĩĩ, kũru Nĩ mũno. ũgũkua? Nĩ ũgũthiĩ narĩo. Ĩĩ. Na nĩ ũru mũno gũthiĩ wĩ anda kuma nda 50 na kũu thĩ, nĩ kũru mũno. Nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte? Nĩ ũgũthiĩ narĩo. Haya, tũ perform kamwe nĩgetha tũikare thĩ. Hatirĩ problem. Ĩĩ. Ũkarũmba tũgĩkũine. Ĩhĩ. We. Wewe. Ĩĩ. Nĩ kũmonora ithũ. Nyamũ nĩ nene no ĩragamba kũgamba. Haya. Ũgathe kidogo kidogo. Ici ndoiga ndingĩkira nacio, andũ aitũ nĩ ciarega mĩtheko. Ngai thutha wakwa wa gwĩka research, ngamenya kĩhumo kĩa mĩrimũ, ngamenya kĩhumo kĩa ndigano. Thĩna ũcio wothe nĩ wa Kamau. Ũiĩ ndũkome Kamau, ndũkome, ndũkome tondũ nĩ kwĩtanu. Ngai arĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene, atĩ ũkĩrĩa wona reke njame, ũkĩrĩa wona kengunye makĩ ĩmũrace kanji na njerandi oka gũkwĩra Kamau akome. Gĩtũmi ũmũthĩ nĩ kwĩtanu, no nginya mũndũ ekanyĩre tuge ndũkome Kamau, ndũkome, ndũkome tondũ nĩ kwĩtanu. Ĩ, ngari angĩrĩba nawe ũgakorwo ũkĩmenya kũrĩa ngerete gĩa kũrathima matarĩ na ndirĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV. Na maũndũ magakorwo makĩrĩ mega mũno. Ĩ waigua ngĩina ũguo tarĩ na kahoma. Njurĩirwo hwaĩ. Njurĩirwo hwaĩ Thika. Ĩ no Ngai nĩ mwega, mĩmero ĩrĩ o sawa. Ĩ na Ngai kwĩra we ũra mũno. Mbere na kwaranĩria na Njĩhie Njaũ kana Kenyanya. Hello. Hello. Kabisa. Kaĩ wĩna iratũ ratũ? Ĩ ici rĩ, ici ciĩtagwo kĩrĩa? Kĩ? Ĩtagwo Mary Darling. Ikiatũ gĩkĩ no gĩgũteithie hĩndĩ ya riũa na hĩndĩ ya mbura. Gĩkoragwo gĩ sawa. No hĩndĩ ya riũa nĩ kiumaga. No kĩna breather. Ĩ ti ma ũguo. Kenyanya. Hello. Umire nakũ? Niĩ nyumire kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Sukari. Sukari. Ĩ. Atĩ woria gĩtĩ gĩkĩ kaĩ kĩrathiĩ? Ĩ. Ta thiĩ kidogo. Rĩu ndaikara ũguo ngaigua nĩ kĩrathiĩ. Njikarĩte ũguo atĩ nĩ starehe ciakwa ngona kĩrandwara na gũkũ. Karibu sana. Umire Asante. Naikuru? Ĩhĩ. Ndaima gũkũ gwĩtagwo Sukari. O kahawa. Ĩ kahawa Sukari. Oh. Ĩ. Makeup artist waku? Eko. Makeup artist. Makeup. Do. Makeup artist. Makeup artist. Mũthaki wa kĩ? Mũndũ wa gũkũhaka. Oh, tiguo rĩu artist twĩ artist nĩ andũ a gũthaka. Oh. Ĩ. Nũ ũkũhakire? Nũ ũkũhakaga? Nĩ moko. Nĩ wa gũkwĩra ma. Moko maya maku? Ĩ oma. Nĩ tĩri? Ĩhĩ. Nĩ pondo? Nĩ pond. Pond? Eh. Pond? Ĩ na ĩ goro nyamũ. Na kĩu gĩthũngũ. Eh, nyamũ ĩ goro. Ũgũraga kũ? Ngũraga nduka-inĩ cia kwendio. Ũguo nĩguo kũnjokeria. Ĩ nĩwe anja gũka kũrĩa ũkĩte nĩwe rĩu ngakĩgũraga kwĩyendagio kwa mama. Na gũkũ kĩrĩa taũni? Ĩ town. Nduka-inĩ? Ya. Oh, nĩ wakwĩrire kara yaku? Nĩ sensor. You must sense your color. Ĩyo gacenji kĩrĩa. Ĩ. Atĩ sensor? Sensor? Matũ, mindira kaĩ wĩkĩrĩte kũ? Matũ. Nyamũ icio matũ, nyamũ ciĩ matũ nĩwe nĩ we kaĩ ciĩ kũu nyĩ mũraya na mabasi matirakĩona nyamũ ciĩ matũ. Ciĩ matũ. Rĩu rĩ, ndũngĩkĩra ta ici haha ũguo? Tũbataga kwĩhihinya. Acio bataga kwĩhihinya. Ũkiuga ũcicurie? Ĩĩ. Ekũ mũthuri waku? Nĩ erĩga gwĩtwo. Agĩtwo nũ? Etirwo nĩ cibũ nĩ ũndũ wa cira wa mĩgũnda. Etagwo atĩa? Etagwo Papasi Mũbenje. Mũbenje? Ĩĩ. Nĩ mũbenje? We nĩ wathira. Nĩ ndĩmũ understandaga. Mũbenje nĩ is a throw. Mũbenje no mũthuri rĩu. Ĩĩ no mũthuri. Kaĩ mwarutanire kũ na mũbenje? Twarutanire kanitha-inĩ. Kanitha ũrĩkũ? Kanitha wa Ngai. Mũbenje nĩ kĩ ekaga? Mũbenje rĩ, arĩ kũu ũguo, akĩina rwĩmbo rwĩtagwo ũmũthĩ kwĩna kĩndũ kĩega nyũmba ya Ngai. Anyona. Ona we? Ĩĩ. Ĩ wĩ kĩndũ kĩega. Ngĩkĩrora kĩndũ kĩu ngĩaga ngĩona no ndĩ kuo. Ĩ? Atĩ wekire atĩa? Ndarora kĩndũ kĩu ngĩaga ngĩona no ndĩ kũu. Rĩu tũtuĩke serious. Matwĩ serious biũ. Njĩhie Njaũ nũ? Njĩhie Njaũ is my name. Nĩ rĩtwa rĩaku. Waciarĩirwo kũ? Gũciarwo ndaciarĩirwo na gũkũ. Kumbe no ũtuĩke serious. Nĩ remote tũthiaga kũringana na ũrĩa kũhana. Ĩ. Waciarĩirwo. Gũciarwo ndaciarĩirwo thibitarĩ. Kamũndũ aciaragĩrwo kũu. Tũtuĩke serious. Mande serious. Tũtuĩke serious twendie. Nĩ ti problem. Ndaciarirwo thibitarĩ. Ĩ. Yetagwo kwa Ng'othi. Kwa Ng'othi. Ĩ. Ĩ we no ũciarĩirwo kwa Ng'othi. Mamu wanyu na baba wanyu metagwo atĩa? Mam etagwo Florence Wanjikũ. Na mũthee etagwo John atĩ Njaũ. Njaũ. Okay. Nĩkĩo njĩtagwo Njĩhia Njaũ. Oh. Rĩmwe rĩakwa rĩu rĩngĩ rĩa mũthee. Ah, tũtuĩke serious. Matirĩ serious ma. Ngai. He serious angĩgĩkĩrĩte. Rĩu rĩ, ndũgathekie rĩngĩ. Nĩ sorry. Rĩu rĩ, waciarĩrwo kwa Ng'othi rĩ, wathire thukuru ĩrĩkũ? Ha. Thukuru. Thukuru ndathire Yetagwo ya mbere ndathire cukuru yetagwo Mbaũ-inĩ Primary School. Ĩĩ. Mwarimũ wanyu etagwo atĩa? Marĩ aingĩ. Ĩĩ. Ũmwe head teacher. Head teacher kai nĩguo mabuta nĩguo macenjacenjetio. Wa mbere etagwo Mr. Mũirũ. Nĩ tũkũrĩkia gĩthomo. Ma arĩ Mr. Mũirũ. Ĩĩ. Haya, ũkĩrĩkia Ngĩrĩkia. class 8? Ĩĩ. Ũgĩthiĩ kũ? Ngĩthiĩ form 1. Ĩĩ. Cukuru ĩtagwo atĩa? Cukuru by the way, kĩrĩa thukuru ĩyo arĩ ndathire yetagwo Kĩmende. Ĩĩ, Kĩmende Secondary. Kĩmende. Ũgĩrĩkia form 4 kana ndwarĩkirie? Ngĩrĩkia form 4. Okay. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ, wokire Nairobi rĩ? Nairobi ndĩ mũringangu mĩaka Ũratwara ndwara. Mĩaka kĩrĩa 10 na kĩndũ ndĩ mũrũkangu, mũrũkangu Nairobi, ĩĩ. Ĩĩ. Wĩra waku wa mbere wa Nairobi wekire atĩa? Nĩkĩ wekaga? Ndiarĩ Nairobi gũkũ, ndarĩ Nairobi County, Kiambu. Nĩkĩ wekaga Kiambu? Kũu ndendagia matumbĩ ma mboirũ. Ndambĩte kwendia keki ndaima form 4 tondũ ndonire kothi ĩrĩa njega rĩ, ndendaga gũthomera kothi ĩtagwo marriage. Kothi ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Marriage? Ndathire kothi ngĩaga ciothe, ngĩona ĩrĩa ĩtigarĩte no marriage. Ma ti wana. Ũkĩmarĩ? Ĩĩ, ngĩmarĩ. No itanamarĩ rĩ, nĩ no nginya wethe mbia cia thukuru ĩyo. Ĩĩ, tondũ ũngĩtonya moko matheri thukuru ĩyo ndĩ itherũ. Tuka, you know that's cukuru rĩu rĩ, niĩ ngĩamba ngĩendi keki ici cia kũrũria, ngĩambia nĩ maithikiri, ngĩona maithikiri nĩ ĩrahũmia, ngĩoya nduthi rĩu. Atĩ wathaga mbeca cia kothi ya marriage? Mm. Ehe. Ĩĩ, Nĩ wonire wendia matumbĩ? Mm. Na wendagia matumbĩ na baithikiri? Matumbĩ ndendagia na magũrũ. Na njuku. Ĩĩ, njuku ingĩ. Nduthi nĩwe wagũrire? Nduthi yarĩ yakwa tondũ nĩ ndatwarithagia, no nĩ kwandĩkwo yarĩ yene, no nĩ yarĩ yakwa tondũ ndatindaga nayo, mwene ndatindagĩrĩra. Nĩ waiyaga mwene? Ndirĩ kĩheo kĩu. Wamũtwaragĩra ciothe? Nĩ kũringana na wĩra. Ĩĩ. Oe ciake, njoe ciakwa. Ciake ndamũneaga nĩ ũndũ wa service ya nduthi mũno, ndigakorwo itarĩ wĩra. Koguo wamũtwaragĩra o cia service, icio ingĩ igatuĩka ciaku? Ĩni kaĩti ndĩrathiĩ nayo. Haya. Na ũkĩnogio maguta. nĩ wĩra wa nduthi? Ĩĩ, nĩ ũcio nĩ kwandĩkwo rĩu ngĩona rĩu rĩ, nĩ njandĩkirwo mũno na nyamũ ĩno ũraigua college ĩno ĩtagwo marriage rĩ, ũrarĩhwo mũico wa mweri, na marriage ndĩendaga ũguo cukuru ĩyo nĩ itherũ. Ndiendaga mũndũ ũrarĩhwo mũico wa mweri. Yenda ũkorwo wĩbangĩte, ona okorwo nĩ mũtaũni ũrarĩhwo mũico wa mweri rĩ, kamũcangegega tondũ twagũthagwo kĩrĩa igĩrĩ. Ndũ? Ngũ. Atĩ ngũ? Gũthagwo ngũ igĩrĩ. Ngũ? Ĩĩ, 2000. O ngũ igĩrĩ? Ĩĩ. Mũico wa mweri? Ĩĩ. Ũgũcoka ũrĩhe Na kothi ya ndũmake. marriage na ndũ ũrĩe ndũ? Rĩu tiga ndagĩcora plan. Ũracorerwo haha haha, ũragũthĩrwo ngũ igĩrĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩndathiaga rĩngĩ ngagĩtwo gũ perform kũndũ ũguo, tondũ ndathiaga ngĩthakaga ndĩ nduthi igũrũ, ngarũgama ngathiĩ ngĩinaga. Wĩ nduthi igũrũ? Ĩĩ, ona ndamenyekaga nĩ niĩ nĩ rwĩmbo. Na kanua ka ndarama ũkũhũrĩra ha? Ĩ? Kai ndĩkũhorete. Nũ ũrakũhũrĩra? Nĩ njũĩ. Mũthuri waku, mũthuri waku. Kai. Ĩ, Nĩ arakuona TV-inĩ. Yo, nĩ maranona. Ndaiga atĩ no inyuĩ twĩna inyuĩ haha. Ndũkĩmuoere. Kai. Ndũkĩmuoere. Ĩ. Muoere tu. Njoe tu. Ĩĩ, oya. Rĩera-inĩ. Ĩĩ. Ĩ. Hello. Ĩ. Wĩkũ? Wada. Ndũkwaria. Kwega biũ. Ĩ. Kai ndĩ nĩwanyona. Nĩ ndagĩkuona wĩkũ? Rehe thimũ ĩyo, rehe thimũ Ĩ, ĩyo. Aria nake. We. Ĩ. We ndũrona TV-inĩ? Ĩ. Ndũkahũre rĩngĩ. Ĩ. Bye. Mwĩre atũme. Ĩhinyagwo ĩkũrũ ĩno? Kũrenga. Ta mĩhinye mĩhorie. O, Ndikwenda twĩkĩre kũigua. kĩrĩa silent. Ĩ, silent. O. Ĩ, nĩ andũ a nduthi. Ona mũbenje nĩ akũhũrĩte. Nĩ wa mũbenje? Ĩ, nĩ mũbenje. Ndona ndanamwĩra nĩ ũroka nawe, ndũnahoya rũtha. Angĩnjĩrire tũke na ndiuma na fare yake. Karĩ we wethagĩra mũthuri guo fare? Maũndũ macenjirie. Nĩwe wethaga indo? Ũmũgĩre ciana no mwethere indo? Andĩhagia atĩ kũhe ciana. Atĩ egũkũrĩhagia atĩ? Atĩ ciana nĩ ciake, atĩ niĩ nĩ gũkua. Tũrĩkĩrĩrie rĩu atĩrĩrĩ. Ũkĩrĩ ũkĩambia wambirie gũ perform rĩ? Kũ perform ndambirie ndĩ standard 4. Ndambirie cukuru. Tondũ wĩra wakwa warĩ kĩrathi nĩ ndatũrĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo punishment. Punishment. Kabisa. Ehe. So mwarimũ agĩcenduka ũguo na nĩ njĩkire kĩũndũ, ciana cia kĩrathi kĩrĩa rĩ cigoka gĩkĩ kĩngĩ na ti mwarimũ wĩkuo, kakĩmaina kũu kũmarĩria counseling. Ĩ, nĩ mũru biũ. Ah, Ngai ngai njarĩ gũ counseling. Counseling ũkamera atĩa? Ĩni rĩu to matiarĩ ahiku rĩ, rĩu ndamataraga ũrĩa rĩu mũndũ boyfriend cikaragwo na girlfriend. Ũkamera atĩa? Ngamera rĩu rĩ, ũngĩenda kũmenya mũhiki mwega, Wĩkaga mũndũ ekaga atĩa? Mwĩtĩria nĩ gũkwĩra. Mwĩtĩria wa andũ? Ĩĩ, waregethege. Ĩĩ, nĩgũkwĩra. Rĩu mũndũ ũrĩa ũretia mũno nĩwe mwega? Ĩhĩ, ũrĩa ũrecunia wamwĩra leo nĩkũrete keki, tondũ rĩu thukuru ndũkĩrĩ kũngĩ ũngĩagũrire. Kũrete keki, aa, kana we wagũra rĩ, we nĩ arakũrehera, we nĩ ara feel love. Ũguo nĩguo amathomithagia? Ĩĩ, ndamathomithagia na ngama matikaike me cukuru twambe tũrĩkie. Ngai, amba wĩre andũ nĩ twathiĩ break, nĩ tũracoka. Mũthiki, ah, mwĩroreri, nĩ twamba gũcomoka break. Ithuĩ rĩu nginya cukuru nĩ twambaga gũthiĩ break. Nĩ tũgũcokereria. Mwah. Ndũgategetũre mũtambo. Thank you. Welcome back. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkwegeka. No ũndũ ũmwe. We. Oh. We, yarĩ kĩratha. Oh, yarĩ kĩratha. Na rĩ kĩratha no nginya maũndũ makorwo me sawa na ng'ombe ikenogora. Ĩĩ, gĩtikĩarĩria gũthiĩ kũrĩ. Wacionire kũ? Ndakĩrĩithagia. Cikĩnogora na ngũkũ. Ĩni. Nĩ ũkĩrwo ũguo ĩkaruta mĩhumu ta wa makara. Atĩrĩrĩ, atĩ ũrakarĩte? Ndakarĩte mũno. Nĩkĩ? Ndatiga ngari. Niĩ ndoya nduthi atĩ atĩ rĩu atĩ njoe mbathi. We watiga ngari yaku? Ĩni. Niĩ ndĩmĩrurumirie rũcinĩ, ndaigua ndĩraruruma. Ndaiga ndĩmĩtige njoe mbathi, ndawakĩoya mbathi, haha ndakarĩte mũno. Ngari yaku nĩ ĩrĩkũ? Ngari yakwa ĩ hau. Ĩtagwo atĩa? Limousine. Warutire kũ? Ndarutire nduka-inĩ gũkũ ciendagio showroom. Mbeca cigana? Na ndingĩhota gũtemanga, yarĩ ngiri, yakinyĩte mita. Ĩĩ. Nĩ njĩ ngari nene thĩna nĩ parking, no ũngĩmĩrora wega ĩtagwo 544. Ĩĩ, nĩ 544. 544. Kaĩ wa ningĩ wamĩruta limousine? Ĩkoragwo ĩrĩ, no ĩyo nĩ sister ya limousine. Ĩĩ, ĩkoragwo ĩ sister ya limousine. Ĩĩ, nĩ ngari nene we. Hau noho mũkoragwo na ũtwarithagia ka ũrĩa nĩ arĩ yake? Ũyũ nĩ arĩ yake, mũbenje nĩ arĩ yake. Mũbenje nĩ arĩ yake? Ĩĩ. Mũbenje atwarithagia ĩrĩkũ? Mũbenje, mũbenje athiaga neno ĩtagwo V8. Hĩ? Ĩĩ, V8. Kohikĩtio nĩ gĩtonga? Ĩĩ, nĩ ũthũ. Ĩĩ, nĩ thikũ ici nĩ tũrarora. Rĩu rĩ, ũngĩũka gũkũ Nairobi, Gĩthũrai 45. Nĩ nĩ cukari, nĩ cukari na thutha. No ũndũ ũmwe. Nĩ cukari na thutha, ĩĩ. Gĩthũrai 45 nĩ Ĩĩ, no nĩ wĩra wakwa cukari na ũkoragwo thutha. 45. Wĩra waku ũkoragwo 45? Ĩĩ. Ũinũkaga? Ĩĩ, njinũkaga cukari, no wĩra wĩ 45. Gĩthũrai. Ĩĩ. Na njeci ya Gĩthũrai mũgeithĩke mũno kũrĩa ũguo rwathe. No, no marahũra thimũ. Marauga ũrĩa marenda gũtambũrwo nĩgetha makĩganwo. Ĩĩ, mbũrũ ũyũ nĩ twakwaithia mũno. Nduthi yake nĩ ĩrĩgĩte kũngũithia. Geithĩka mũno mbũrũ ũyũ wĩ kũrĩa Kĩmende. Na nĩ mwega mũno, ndwandĩhirie no ndwandwarire thibitarĩ na nĩ ndarĩ ndereba waku. Ngai akũrathime mũno. No nĩ njũĩ nĩ akũrathimĩte. Rĩu rĩ, reke twambĩrĩrie rĩu mũthako waku. Twambĩrĩrie. Twatigithĩria rĩrĩ harĩa ũrendia matumbĩ Kiambu. Ĩĩ, Kiambu. Wambia kũinĩra nduthi igũrũ, gũperformera nduthi igũrũ. No nduthi ndĩarĩ yaku. Nduthi ndĩarĩ yakwa. Ĩĩ, yarĩ ya yũri yũri. Ah, rĩu we nĩkĩ? Nduthi yarĩ ya yũri, nĩ wanyandĩkĩte. Tia mathako. Mati mathako. Yũri yũri nĩwe wakwandĩkĩte? Ĩĩ, ndandĩkĩtwo nĩ yũri yũri. Waiyaga cia yũri yũri? Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩwe we athiĩ akanengera nduthi ngathi wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũthũ. Nĩ ũthũ. Rĩu rĩ, ũkĩrĩkia gũ-perform Oh, Ngĩrĩkia- ũkĩrĩkia ũgĩtiga wĩra wa nduthi. Ngĩtigana na wĩra ũcio wa nduthi, ngĩona rĩu kĩheo gĩakwa ti kĩu, tondũ nĩ ndĩrora mĩmero mũno, nĩ ndĩraigua nĩ ndĩracenjia na I need my photocopy. Kĩu nĩ Gĩthũngũ. Ĩĩ, nĩ ndĩrabatara photocopy yakwa. Ĩĩ. You need your photocopy. Yeah. So you started Yeah. started doing what? Rĩu ngĩambia rĩu gũtiga, ngĩamba ngĩtigana na wĩra ũcio, ngĩthiĩ ngĩoya matumbĩ. Ah, rĩu we nĩ ũracũcokia thutha. Kaĩ twĩkũ? Ithuĩ tũtiumire matumbĩ. Nduthi-inĩ nĩ keki. We nĩwe ũrora nduthi-inĩ nĩ keki tuoka nĩgetha ndigane na nduthi njoe matumbĩ rĩu. Ehe. Ũkĩendia matumbĩ, matumbĩ wendagia na magũrũ na moko? Na magũrũ na moko. Ĩĩ, nĩ hau nĩho Nginya tuma. rĩ? Ĩĩ, matumbĩ ndahurũkanga we mĩaka ĩkũgũtha 5. Wendirie matumbĩ mĩaka 5? Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ ndĩyandĩkĩte. Ma ngũkũ? Ma kuku. Nginya ngĩcenjio rĩtwa. Ũgĩtwo? Ndetagwo Kamayai. Kamayai? Ĩĩ. Wendagia kũ na kũ? Ndendagia Gĩthĩga na Kĩambu. Hĩndĩ ĩno marriage ũrĩ o kothi-inĩ ho? No rĩu rĩ, ndirĩ ndĩratonya cukuru ĩrĩa, no nĩcio ndĩretha rĩu. Ũreharĩrĩria mbeca cia kothi ya marriage? Ĩĩ. Aha. Rĩu nĩguo ndendia matumbĩ, ngĩonaga matumbĩ nĩ macika, ngĩkĩendia, ngĩcenjagia nyĩmbo cia Waspu na Mũigai wa Njoroge. O Ĩĩ. matumbĩ-inĩ? Ĩĩ. O ũkĩendagia matumbĩ? Nĩcio ciatũmaga marĩo, tondũ itangĩainire matingĩarĩirwo. Wakwa rĩrĩa Mĩaka 5? Ĩĩ, na tũranyinaga. Nginya mwaka wa kĩ? Mwaka wa 20 20 2009. Ai, kaĩ twĩ kũnene atĩa? Itũ haraihu. No tũrĩkinya 2018? Ĩĩ. Haya. Rĩu guothe nĩ matumbĩ rĩu. Kũu guothe nĩ matumbĩ? Haya, ũgĩtiga kwendia matumbĩ wekire atĩa? Ndatiga kwendia matumbĩ rĩ, matumbĩ ndiatigire kwendia, tondũ nĩ marutire rwĩmbo rwakwa rũu ũraigua ngĩtwo rwĩtagwo Kĩnyayũ. Oh. Ĩĩ. Nĩ rwaku rwĩmbo? Ĩĩ. Ũgĩthiĩ studio? Ngĩthiĩ studio. Rĩu rĩ, ndendia matumbĩ nĩguo ndambirie gũcokanĩrĩria, na Ngai akĩndũmĩra mwarimũ wa cukuru ĩrĩa, ngĩkĩambia gũthomithio. Ũyũ wa marriage? Ĩĩ, ngĩambia gũthomithio. Tũgĩtwarana. Ũrathomithio gwĩka atĩa? Rĩu ũrĩa marriage ĩkoragwo. Ĩĩ. Akwĩraga ĩkoragwo atĩa? Rĩu ti mũtumia ũrĩa ndakĩhikirie. Rĩu tikĩrĩ nake kũu. Tũgĩtwarana. Tũgĩtwarana. Wamũkorire kũ? Kanitha-inĩ. Niĩ maũndũ makwa mothe nĩ kanitha. Serious? Ĩĩ. Nĩkĩ ekaga kanitha? Okĩte gũcera. Mũthenya wa mbere wamwĩrire atĩa? Mũthenya wa mbere nĩ kũmũgeithia twĩ ta yuthi. Ngĩmwĩra, "Bwana asifiwe sana. I am happy to see you." Na warie Gĩthũngũ biũ. Ĩĩ. Ngĩmwĩra, "I'm happy to see you." Coka ngĩmũgũtha maitho ma kũmwĩra nĩ ndĩramwĩciria. Ta marĩkũ? Ĩĩ. Mau nĩ maitho ma gũgwĩciria? Ĩni. Mũndũ ũrakwenda rĩ, maitho nĩ makwĩraga. Makoragwo mahana atĩa? Makoragwo me ndimu. Ĩ, mũndũ ũtarakwenda? Full right. Full right nĩ ta marĩkũ? Ta mabenje. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩmwĩra rĩu nĩ ũramwenda? Ĩĩ. Nake rĩ, nake nĩ ta nyendaga. Acokirie nĩ tetereire? Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega nĩ etagĩrĩra orio. Rĩu ndamũria nake agĩcokia, ngĩona nĩ mũnene. Agĩcokia atĩa? "Even me nafurahia tu." Rĩu nĩ thabarĩ cia kũmũwini. Ĩĩ. Koguo na ndwarĩ na wĩra mũnene ũguo as per se? No nĩ hagĩire wĩra. Wa Ndarĩ mũhũthũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo no matumbĩ, mbeca cia matumbĩ? Nĩ matumbĩ rĩu, ndĩ matumbĩ-inĩ rĩu maũndũ mainĩ mau mothe. Tondũ ndiendagia Sunday. Ndendagia kutoka Monday mpaka Saturday. Ĩĩ. Haya, ũgĩkĩmwĩra nĩ ũrenda kũmũhikia? Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda Hĩndĩ ĩyo gwaku kũmũhikia. kwĩna kĩ tiga matumbĩ? Kwĩna indo. Indo irĩkũ? Kwarĩ gĩtĩ kĩmwe na metha ĩyo. Na gĩtĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkĩana nyũmba ya yarĩ kĩrĩa niĩ kuma tene nĩ ndĩihũragia. Ndakomborete self. Complicated. Ĩĩ, bedroom na sitting, kĩoro nja. Twarengwo. Ĩyo nĩyo self? Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩoro gĩa kĩrĩ kĩa mbombo kĩu kĩ nja rĩ, itonja gĩtagĩrwo gĩgĩtonyio thĩinĩ. Koguo yarĩ self. Nyamũ yarĩ Nĩ njega. kĩa mbombo? Ĩĩ. Kĩoro kĩa mbombo nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩa white harĩa thĩ. O nĩ kĩa mbombo? Ĩĩ. Mbombo. Gĩkĩ nĩ kĩa ndu. Koguo warĩ na kĩoro kĩa mbombo? Ĩĩ. Nĩ rĩu hau nĩho ndagũrũkĩire, ngĩona kwĩ maica mangĩ, tondũ ndamenyete gĩkĩ kĩoro gĩtarĩ kĩirũ thĩ. Nĩwona kĩoro kĩirũ thĩ. Ngĩcoka ngĩkora nĩ kũrĩ kĩa white igũrũ. Rĩu ndamenyete. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩona Nyũmba nĩ gwaku kana nĩ gwa gũkombora? Nĩ gũkombora. Haya, mũgĩikara, mũkĩambia gũikarania. Ĩĩ. Nĩ mwĩna twana? Ĩhĩ, okĩte plane ũguo. Ĩĩ. Nĩ wamũheire twana? Niĩ ndarutire wĩra wakwa, Ngai akĩruta wake. Mũkĩgĩa twana? Ĩĩ, tũtiagĩe twana, twambire kũgĩa kana. O getagwo atĩa? Getagwo mama. No ũkĩgĩe twĩrĩ at the same time? Ndirĩ. Ndũngĩhota. Mbeũ ĩyo. Getagwo mam? Ĩĩ, getagwo mama. Haya, twambĩrĩrie rĩu mĩthako yaku. Nĩkĩ gĩatũmire rĩu ũkambia, thengia ya gũthiĩ studio rĩ, wambie kũ act nyĩmbo ciaku? Gĩtũmi kĩa nyambia ũguo no igua rĩu harĩa ha matumbĩ ndambire kũina, rĩu andũ makĩnjĩria na kĩheo, rĩu nĩ kũng'ang'ana ndute CD. Ndute CD yakwa ya mbere ĩtagwo Kĩnyanya, nĩyo ndarutire na matumbĩ. Ĩĩ, na yarĩ gathirĩ. Nĩ rĩu tuoka twahikania, tũbata nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu twahikania rĩ, tũgĩtonya kĩama gĩtagwo kĩa gĩkĩ gĩa atumia, women rep, gĩtagwo atĩa? Atĩ woman rep? Gĩkĩ gĩa atumia magombanagĩra mbeca gĩtagwo atĩa? Gĩtatĩ. Hihi gĩa Kenya WF. Ai. Ĩ, ĩĩ, nĩyo ĩyo Kenya WFT. Ĩ, ngĩtonya mũtumia ngĩmwĩra hutia kĩbaũ. Ĩ. Agĩkomba? Ĩni. Ũcio nĩ mwega. Ngĩthiĩ studio. Ngĩina, ngĩina. Mũtumia nĩwe wagũkombeire mbeca ĩ cia cia gũthiĩ kũina. studio? Ĩ, ndiarĩ kĩndũ. Ũcio nĩ wa bata. Ĩ, tũmatumbĩ rĩu Wĩke- nĩwona matiake watu magĩtingia tũ rĩmwe nĩ 10 nyanya, makara, maratathi mũrĩrĩa rĩu ngĩitonya thirĩ-inĩ, no nĩ ndakĩrĩkiri kũrĩha. Ũkĩina rwĩmbo rwa Kĩnyau rwa mbere, nĩ ha wambĩrĩirie rĩu perform na drama? Na drama. Na nĩ wakũheire idea ĩyo? Niĩ ũrĩa waheire idea nĩ thĩna, tondũ ndekĩraga thuti ngacomoka, ngaina ngona andũ ta matara appreciate, ngaina ngona ndĩna ũrimũ tondũ ndĩrekanga ũũ na ndĩna mũbuto, ai, ngona bado ndakua atĩa we. Ngĩaka njĩra njĩra ũkaga rĩ, gakĩina kaigua wega mwanake ũkaga rĩ, ai, ũngĩkĩũria ũkaga rĩ, twendi rĩ, ũgũcoka ũrore kũ? Ngĩcora plan B. He mwanake wĩtagwo Macaria wa haha Gĩthĩga, akĩnjĩra twathiaga kũ entertain nao, niĩ akanjĩra nduĩke cũcũ nake atuĩke guka. Tũgagĩthiĩ kũ entertain, tũkeyendie kwĩyendia. Kwĩyendia? Ĩĩ. Inyuĩ? Ũgathiĩ ũkarũgarũga. Wendagia wĩ cũcũ? Ĩĩ, nake e mũthee. Tũgakĩina, niĩ ngakĩyendia, akĩinũka ũguo na kwĩyendia. Rĩu rĩ, ũkĩambia rĩu gũ-perform? Ngĩambia gũ-perform. Warĩkia kwĩyendia? Ĩĩ, rĩu nĩguo ndokire ndatua kĩona rĩ, ngĩona rĩu rĩ, wĩra ũyũ nĩ ũnemire, nĩguo ndathamire ngĩthiĩ Naikuru. Ndathiĩ Naikuru rĩ, ngĩkora rĩu mũthee ũyũ wa gũkũ wĩtagwo Kĩengei. Kĩengei. Ĩĩ, no warĩ kusema Naikuru, no warĩ kusema. Ngĩkora nĩ hĩndĩ Kĩengei araimire na ndaigua ngumo yake ũrĩa ĩhana, na nĩ kwarĩ na angĩ metagwo a Ndumbi na ũrĩa angĩ na Kimende na arĩa angĩ. Ngĩmoria haha mũndũ angĩtonya atĩa? Ngĩtonya ndĩ macani, rĩu nduĩke Kĩengei namba 2. Ai, ngĩona ũrimũ wakwa na wa Kĩengei. Ndũraingĩra. Ũranĩtwo ũũ tondũ niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũthee, no material ciakwa ti cia mũthee, nĩ cia kũina na maũndũ mangĩ. Ai, ngĩrwo andũ, "Hey, ona we nĩ ũgũthiĩ kũnene, ona Kĩengei ararĩ haha." Rĩu ngĩgũrũka. Ĩĩ, no rĩu ngĩona niĩ ndigwĩkĩra ta mũthee. Ũgwĩkĩra ta cũcũ. Ngĩririkana kau karĩa tondũ ndacũnirwo mũno, by the way, kũndagathagĩria nginya nduthi, tũtuthi tũtũ tũina tũtarurumaga twa gũcanjwo. Ai, ngĩona haha rĩu nĩkuo nĩ Naikuru. Ĩ, na ndũkariganwo Naikuru ndendia matumbĩ mĩeri ta 3. Ningĩ? Ĩĩ, kũu nĩkuo twagĩrĩire hakiri, tondũ twendia nuthu makarega kũrĩa, kũrĩa gwĩtagwo Pondamari, marega kũrĩa matumbĩ mau tũkamarĩa na mwendwa. Ĩĩ, tũkamarĩa. Atĩ kũu nĩkuo mwagĩrĩire hakiri? Ngĩona wĩra wa matumbĩ ti wakwa. Haya, ũkĩambĩrĩria rĩu? Ngĩambia kũina rĩu Naikuru, nĩkuo ndehumbĩire nguo ĩno rĩu. Ĩĩ. Rĩrĩa video yaku yathire, nĩ weciragia no ĩthiĩ viral ũguo, yonwo nĩ andũ aingĩ ũguo? Ndeciragia. Wambirie kũhũrĩrwo, wambirie kwĩrwo atĩa rĩu? Nĩ andũ arĩa maheire kũni encourage mũno nĩ atumia. Kĩnja ĩyo hana mũtumia ngai wĩ sawa, ũkorwo tũinĩre thoko ya Naikuru. Acio nĩo manyitĩrĩire marĩa mbere. Gĩcoka rĩu ngĩũka Naivasha, nakuo athuri metagwo akanji na arĩa angĩ makĩnjĩkĩra hinya. Ngiuga nĩ gũthiĩ, angĩkorwo aciari nĩ manjĩtĩkĩra rĩ, niĩ ndĩ sawa. Ũkinyĩte ha thaa ici na kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Hi, kĩroto gĩakwa ngugĩra kĩroto gĩakwa nĩ nduke sample kwĩ mbeũ njĩthĩ atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ kĩyonaga na mũndũ arutaga wĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũtekwenda kũmenya what next na andũ mekuga atĩa. Tondũ na kũu Naikuru nĩkuo twanyitanĩire na Benja ũcio. Benja nake ekĩraga mũtumia bado, akĩona ngari na kaũndũ, tũkiumĩra. Na tiga ndarorire Benje ngĩona nake kũrĩa arorete rĩ, ndiga rĩngĩ ndingĩagĩra na courage ĩyo. Nĩguo. Tũkĩũmanĩrĩria, no tondũ ndaigua thĩinĩ wakwa kwĩna ũndũ ũyũ thĩinĩ wakwa wa kũina na gwĩka atĩa na gũkenia andũ. Ĩĩ, ndakwĩra hau nĩho Ngai okĩire na ngĩmenya. Rĩu Wow. ingĩenda gũkwĩra we wĩ hau wĩmenye wĩ wĩ. Ĩĩ, mwarĩrie mwanake. Ndĩmwarĩrie? Ĩĩ. We mwanake wĩ hau ũnjĩroreire, ndĩrenda gũkwĩra mũtũrĩre nĩ kũriski, na ũtangĩriski you never succeed. Nĩguo. Haha nĩ kũriski wĩhokete Ngai, na Ngai gũtirĩ mũndũ atahĩrwo. Mũtwĩnaga nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie, na nginya mũtungatĩri wakwa John Rũa ekũrĩ ũguo Gĩthũrai. Nĩguo. Ngwĩre ũũ, kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Ngai akũheire rĩrĩa wetĩkirie, kĩripũre. Wow. Ũtekwenda kũmenya andũ mekuga atĩa, Yes. andũ megũgũkua atĩa, tondũ Ngai ndangĩkũhe wĩra acoke age gũkũ guide. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Koguo nĩ wega ũrũngĩrĩrie harĩa ũrĩ na ũmenye atĩ target yaku nĩ ĩrĩkũ. Nĩguo. Na ũmenyithie Ngai, na ũmenyithia Ngai, Ngai nĩ egũkũrathima mũno atarĩ na kĩndũ gĩtagwo delay. Kinyanya. Ĩĩ. Ũperformaga ikũ nakũ? Niĩ performaga Mohiki. Mohiki, ũthoni na birthday Wow. na handũ hothe hena show. Kũndũ guothe. Mĩgithi-inĩ. Kũndũ guothe. Ĩĩ, noyo tukũ ndarembirwo. Wĩ Facebook? Ndĩ Facebook. Wĩtaga atĩa? Kĩnyanya. O kĩo? Ĩĩ, o kĩu. Kinyanya. Mm. Ĩĩ, Instagram? Instagram tohoka mandi. Heana namba, reke na tũtiheanaga, nowe ndahe nĩgetha tondũ nĩwe nĩweĩtĩkirie mũno, ũkĩruta nguo ya mũthuri ũgĩkĩra ya mũtumia, ndwendire kũmenya andũ mekuga Nginya atĩa. kamithi. Wĩna kamithi? Wĩnako? Mm. Na ndimake Ui, na ndikariganwo tũrĩa nĩ andoreire mũno. Nĩguo. Babe, ndakũgeithia mũno mwĩ kũu mũciĩ na Wangũi na Atĩ ndũpe. Babe. Haya. Ũngĩenda Babe. ng'ombe yaku ĩkũrũkie iria. Mwah. Ĩ, atĩ ũngĩenda Ng'ombe yaku ĩkũrũkie iria. Ĩ. Mĩnani. Ĩ, babe. Ĩ. Ĩ, ĩ, mwarĩrie. Ĩ, babe, ndakũgeithia, nĩ nginyire tondũ nĩ ũnjĩtire ũtukũ ndigagĩcererwo. Wow. Na wakĩhe nginya breakfast. May God bless you so much. I love you. Mwah. Mwah, Thank you. babe. Babe. Babe, rĩu rĩ, namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 518 845. Njokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa arĩa matoyaga na ihenya. Nĩguo. 0724 518 845. Njĩta Kĩnyanya. Kinyanya. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndĩronire etagwo atĩa, nĩ aragĩire ena nda, nĩ ara mũbenje nĩ aranora. Ĩĩ, nje nĩ aranora ndeyona ti yake. Nĩ yaũ? Nĩ indo ũrĩa ararĩa. Nĩ indo iria irĩkũ ararĩa? Nĩ ararĩa indo cia Ti itarĩ njega. mbeca? He nyama, he kanyama arĩaga. Karĩkũ? Ka mũtwe. Nĩ gatithiĩ kanarua rĩu gathiaga kĩigagĩrĩra kĩigagĩrĩra. Ĩĩ ĩĩ. Tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ. Uga bye. Bye na ikari a Thĩka, mũgeithĩke mũno, Arobi mũgeithĩke mũno, nĩ ndĩroka Thĩka, welcome, ngore mũharĩirie thirigiri. Na rĩu tondũ nĩ ũkũgĩa mbeca mũno na hiki nĩ megũkũrũmĩrĩra, ũrĩmeraga atĩa kana ũgũtiga babe? Nĩ njugaga Kamau koma. Kamau koma. Ĩĩ. Na njoke ngwĩre ũũ, ndũkaingĩhie ng'ombe ũtarĩ na mahuti. Njoke ngwĩre ũũ, kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo gĩaku. Kũgũra ngari ti ũndũ ta gũtura. Tiga kũingĩhia ngari na ĩrĩa wĩnayo ndũhotete gũtura. Kĩu ũnyite ũrĩa ndakwĩra, geithĩka mũno. Ndingĩingĩhia andũ tondũ nĩ ngũkua. Oh, stress. Ndũreke ta rĩu we ũguo ndakuona rĩ, mũkĩhanaine. Ĩĩ. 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 Nginya ũthiũ. No akwa nĩ arenjire. Akwa nĩ arenjire nĩgetha mahanane na Faiz na ũyũ first lady. First lady. Ĩĩ. Ũyũ. Ũyũ wa Nĩ mũnene. ũndũ wa mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ thikũ ici arĩa mena mbia nĩ kwenja marenja. Nĩ ngwenja. Ĩĩ, rĩu ona wenda ũgacoka kaiga ũgacete. Ĩĩ. Ũrĩa tuĩka Ngai ũrĩa. Arĩa matakũĩ. Yo mwana wa ũrĩa. Ĩĩ. Tuma na Kinyanya, na nĩ ngatho mũno Kinyanya nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Ngai wa muoyo akũrathime. Amina. Nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkia na gwĩka ũrĩa Ngai arenda wĩke, na Ĩĩ. ndũkanarore mũndũ, na nĩ ũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Hallelujah. Ĩĩ.